turugamite uguo mbere ya Ngai. Oya guoko gwaku na iguru kumwe uguo, oya guoko uguo kumwe na iguru, garurukira uria urona ta gukuhiriirie, mugeithie high five, were karibu sana. Amen. Tutanaikara thi ni turugamite uguo, ni uguo ngeithi ni turikirie. Tutanaikara thi ri, tarora ucio muriganitie nake kana ne neighbor mwega ungikuhe handu hega ha kuigua kiugo kia Ngai. Aiko ti neighbor mwega umuthamie hau riu tondu to wega tuikare na andu maraguthumbura kana maragutanga. Ni mwega? Haya, okorwo ni mwega mwire karibu muheshimiwa, muonie ha guikarira riu. Amen. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Tugeithanie uguo riera-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Maritwa makwa njitagwo Pastor Benson Blessed, na hunjagia kuria itura ria Karatina. Ndirenda tuigue kiugo kia Ngai. Wa mbere ni kwenda kugoca Ngai na kumutia na gucokeria Ngai ngatho. Thank you Mwangi Zakayo ni tondu wa kwimwikio. Utire kindu giko gikiritu ndimwire atungatiri ta kuhunjia kundu kuihurite atungatiri. Mwathani akumi. No wega wa Ngai na tha ciake ni njui ni igutukinyirira. Ndirenda tuthome kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria kiambiriria 35 na ndirenda kwaria uhoro wa uthoni. Riu uhoro uyu ukiutegere matu. Kiambiriria 35 muhari wa mbere wa keri na wa gatatu, na ni njui Ngai witu ne guturathima. Akorwo kwina mundu wina kirikaniro gia Gikuyu no athomere na gitio kinene muno Mwanzo 35, maana yangu ni ya Kiswahili na ili tuweze kwenda pale, ama nikusomee kwa lugha ya Kiswahili. Haya, oya maikiria muhari wa mbere kinya wa gatatu. Yeah, verse 1 to 3. Aha. Tuthini wa kiambiriria 35 kwambia mwe niguo iga ikwambia mwe kinya ithatu. Thutha wa uguo Ngai akira Jakubu atiri, ambata uthie Betheli ugature kuo na wakire Ngai kigongona kuo, o we uria Ngai wakumiriire riria woragira muru wa nyukwa Esau. Ni undu ucio Jakubu akira andu a nyumba yake na aria othe mari nao atiri, eheriai ngai cia mihianano iria muri nacio na mwetherie inyue ene na mwikire nguo ingi, mucoke mukire mureke tuthie Betheli ngakire Ngai kigongona kuo, uria wanjitikire muthenya uria ndari thina-ini na uria ukoretwo na ni kuria guothe ndanathie. Amen. Tathoma riu ninge kiambiriria 28 muhari wa 19. Ekuga atiri muhari wa 19 kiambiriria 28. Agicoka agita handu hau Betheli, ona gutuika mbere iyo itura riu rietagwo Luzu. Iyo ndathoma 28:19. 20. Die 20. Ninge Jakubu akihita na mwihitwa akiuga atiri, Ngai angikorwo hamwe nani na amenyerere rugendo-ini ruru ndirathie na aheage irio cia kuria na nguo cia kwihumba, niguo ngacoka nyumba-ini ya baba na thayu ri, Jehova ni agatuika Ngai wakwa. Rikia na 18 njoke iguru. Muthenya uyu ungi rucini tene Jakubu akioya ihiga riria etirite nario mutwe, akirirugamia ta gitugi, akiriitiriria maguta. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Tuhurira Ngai ruhi rwega na tugeithanie uguo thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Ndaheo ndagika nini muno na ni kwenda gutia Ngai ni tondu wa mweke uyu wa kwaria kiugo kia Ngai. Tukite guku ni tondu wa gitumi kimwe. Maandiko ma Ngai moigaga
maundu maria mega, maundu maria mabata, maundu maria matheru, maundu maria ma uthingu, maundu maria mama mekirirwo ritwa ria Ngai rogocwo. Riu koguo tutigire maundu maitu mothe tuoka kundu guku tondu Mwangi Zakayo ni ukite na undu uria mwega, undu uria wa bata, undu uria wa gitio, na nikio tukire nigetha twikirire ni tondu Jehova Ngai ni atumite muthenya wa muthi ukoroho ritwa ria Ngai rogocwo. Biblia roiga twathoma uhoro wa Jakubu, mahinda maria Jakubu aitiririo maguta kana airo kirathimo ni ithe nigetha agie na gutherema muturire-ini wake. Muru wa nyina wetagwo Esau, ngoro yake igithuguta na kiigua ndingiikarania na mundu uyu tondu nio irathimo na tiga itari kindu ona kimwe. Biblia yugaga Jakubu akiumagara nigetha athie na kuu akahonokie muoyo wake ndakagwe moko-ini na meciria-ini na mubango-ini wa muru wa nyina uria wetagwo Esau. Hindi iria oimagarire agikinya kundu weru-ini, no tuko gikinya nduma ikinjira, riua rikiehera, matu makihumbira riua, agikora e nduma-ini e kundu weru-ini gutire kindu kiari kundu kuria. Biblia yuga kiria kiari hakuhi nake nikio oire na riari higa agitira nario. Oimagara athie kwa mamawe wetagwo Labani, agikara kwa Labani miaka 20 na thutha wa kuma kuu, tondu Ngai ni atwaranite nake, tondu Ngai ni amuririkanite, tondu Ngai ni amurathimite, tondu Ngai ni amwambararitie, agicoka bururi wao kiumbe kuria oimite. Kuu nigo twathoma Ngai akimumirira akimwira Jakubu, nie nie Jehova Ngai waku uria wakumirire hindi iria woriire muru wa nyoko. Oya maguru no kuya arataku, oya maguru no kuya andu a nyumba yanyu, oya maguru no kuya andu aria makurigiceirie, mwambate muthie Betheli haria ndakumirire, haria ndaguteitheirie hindi iria utamenyaga uria ungika. Andu ni marigwo ratwirwo tuhe ndeto cia uthoni irokira hana ndeto ici. Mwathani akumio nitwokire muthenya wa umuthi tondu mundu ugwitwo Mwangi Zakayo Ngai ni aramuririkanirie, aramwira umagara tondu kwi hindi wanyaririkite, wagiagwo ni uria ukuria, wagiagwo uria nguo iguthera, warigagwo no gutwika nyina wa ciana ciaku. Na nie ndi Jehova Ngai ngikumirira handu hetagwo Maragwa, na kuu Maragwa ri kigwethera ihiga ungitira nario gatagati ka mahiga maria mangĩ marĩ thĩinĩ wa werũ. Nĩ kwarĩ na ihiga rĩmwe rĩrĩa Jakubu oire agĩtira narĩo, na kiugo kĩa Ngai kĩroiga hĩndĩ ĩrĩa Jehova aririkanire akĩmwĩra coka harĩa wateithĩkĩire, no thiĩ ũtambũre ihiga rĩu rĩrĩa gũtirire hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩ, gũtiarĩ mũrũ wa nyũkwa, no ihiga rĩu nĩ rĩarũgamire nawe, gũtiarĩ na mũrata, no nĩ wetirire na ihiga rĩu. Umagara ũcoke o hau wateithĩkĩire, no kuwe Mwangi Zakayo, kuwe mũndũ ũgwĩtwo Beni Gĩthae, na ndũgatige Sir James, ndũgatige mũtungatĩri, ndũgatige aini, coka o hau ndagũteithĩirie. Rĩu tũgĩũkire harĩa Mwangi Zakayo ateithĩkĩire, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na tondu nĩ tũkire harĩa ateithĩkĩire, tũtionoka kũrora ũrĩa hahana, tondu rĩmwe nĩ tũteithĩkagĩra werũ-inĩ. Haleluya! Rĩmwe mũndũ nĩonaga ihiga ihiga rĩarĩ werũ-inĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, Jakubu nĩ ndaririkana harĩa wateithĩkĩire. Oya arata mumagare, mere mehumbe wega, nĩkĩo tũkĩte twĩhumbĩte, mere makue indo na maige ngai cia kũngĩ thĩ, mumagare mũgake kĩgongona. Andũ a Maragwa tũkire gũkũ kuga kwĩ njamba itũ yateithirio nĩ ihiga rĩa gũkũ, na ihiga rĩu nĩrĩo ĩtiraga narĩo, na nĩkĩo tũkire twakĩre Jehova Ngai kĩgongona kũndũ gũkũ. Ngai nĩ aririkanagia mũndũ ona ũngĩriganĩria. Ngai nĩ aririkanagia mũndũ oneka atĩa, twaringaringa ũcio mũriganĩtie nake, mwĩre ihiga rĩu nĩ ũririkanaga kwarĩo. Haleluya! ta mũringaringi ũmũrie ihiga rĩu rĩ
nĩ ũrĩ wamenya kwao, nĩ ũrĩ rarata magũtware ũkamonie ihiga rĩaku rĩrĩa rĩagũteithirie. Haleluya. Mwangi Zakayo anyarirĩtwo mũno nĩ thaburia. Anyarirĩtwo mũno nĩ thaburia, anyarirĩtwo mũno nĩ ndogo, anyarirĩtwo mũno nĩ kwaga gũtheria nguo kara. Na Mwangi Zakayo nĩ arĩ weakness mũno, rĩu nĩ aracenjia, arekĩraga nguo itarĩ kara mũno mũno. Mũmũroraga Mwangi Zakayo ekĩraga teno ndĩ nayo, nĩkĩo njũkire nĩgetha njarie ciugo ici. Ĩno na ingĩ ikĩra thikũ inya gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya tondũ ndĩrĩ kara. No rĩu kuma agĩa na ihiga, haleluya, rĩu nĩ arahota gwĩkĩra ĩna kara tondũ kwĩna mũndũ wa kũmĩthambia, kwĩna mũndũ wa kũmwĩra no tuhote gũthiĩ na mbere. Tuoka gũkũ tũtangathe ihiga rĩrĩa twĩtirĩre narĩo, no nginya rĩnyue maguta, no nginya rĩnyue maguta, no nginya kũmenyekane atĩ maragũa nĩ kwĩna ihiga rĩa mwanya rĩkĩrĩte mahiga marĩa mangĩ. Rĩu wati ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene nĩ haleluya, kwarĩ na mahiga maingĩ werũ-inĩ ũrĩa wa Bethieli, kwarĩ na mahiga maingĩ werũ ũcio Jakubu akomire, no rĩmwe tu etĩkĩrire rĩnyue maguta make, no rĩmwe tu etĩkĩrire rĩone maguta make. Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tuonie rĩu rĩmwe tiga wana, nĩ ũtũigire mũno, tuonie rĩu rĩmwe, rĩu wĩtiraga narĩo hĩndĩ ĩrĩa andũ makũnyamaria, rĩu wĩtiraga narĩo hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩgũteithia, rĩu wĩtiraga narĩo. Mwangi Zakayo nĩ okire atuonie ihiga rĩake rĩrĩa etiraga narĩo. Haleluya. Thutha wa kũrũa mbara ya kũingata ndaimono, nĩ kũrĩ ihiga etiraga narĩo. Thutha wa kũrũa mbara ya mũtũrĩre wa ndũire, nĩ arĩ na ihiga etiraga narĩo. Na tuoka tũhande kĩgongona mũciĩ ũyũ. Haleluya. Tuge rĩrĩ nĩ ihiga rĩa Mwangi na gũtirĩ kĩrigĩrĩria kĩngĩgirĩrĩrio rĩtanio nake. Rĩu nĩ tũgĩtigire ngai cia gwitũ, na tondũ nĩ tũtigire cia gwitũ, ona cia kwanyu andũ a maragũa, no nginya ona inyuĩ cianyu mũcige thĩ. Twakire Jehova kĩgongona, na rĩu nĩho tũgĩũkire na tũtinoka theri, tũgĩũkire na tungatĩri. Mũtumia wa Bishofu akĩrĩ gũkũ, akĩrĩ kĩo tũkire atwĩre nĩ gũkũ ndateithĩkĩire, na ithuĩ tondũ nĩ ateithĩkĩire kwarĩ, nĩ tũgũtiga twarũgamia kĩndũ tondũ nĩ ateithĩkĩire kũ. Ndarĩkia ndeto icio, tamba ũhũrĩre rũhĩ nginya hau. Rĩu ndĩrenda kũrĩkia na kĩndũ kĩmwe. Mũhari ũcio wa 18 nĩ njũĩ nĩ unjĩtie mũno mĩrũgĩ, no nĩ ndagĩka ũregua we turauga ũhoro wa kiugo gũkorwo, nĩ njũĩ nĩ ngĩrĩria ndagĩka ina, no tathikĩrĩria. Rĩu ndĩrenda kũrĩkia haha. Andũ a Ngai, mũhari wa 18 ũrĩa twathomerwo nĩ mũndũ wa Ngai rĩ, watwĩra atĩa? Atĩ aroka gũkĩra rũcinĩ, akĩoya ihiga rĩu, akĩrĩhanda, akĩrĩitĩrĩria maguta. Thĩna ũrĩa ũratũrĩa andũ a Ngai, nyambĩrĩre ithuĩ tũrĩ atungatĩri, tondũ mũndũ anarũgama nawe ithenya rĩa ũtige wa mũitĩrĩria maguta nĩ ũratongoria kũmũhaka ndoro, na mũndũ ũcio hihi anarũgama nawe. Ndoka gũgũkania mũndũ wa Ngai, gwĩre atĩrĩrĩ, harĩa twakinya akorwo ihiga rĩanagũtirĩrĩra, we etĩkĩra kũrĩteithia, etĩkĩra kũrĩteithia, etĩkĩra gũteithia ihiga rĩanagũtirĩrĩra, na ndũgetĩkĩre kũrĩhaka ndoro akorwo rĩanagũtirĩrĩra. Akorwo anarathimwo nĩ ũini wa njamba ĩno etagwo Martin wa Janeti, ona wakora andũ moete mũhu akĩmagakua mai, akĩmagakua rũrua nĩgetha mamũhake, ũragia cuba wa maguta weha na Martin wa Janeti anathirĩrĩra. Itĩrĩria mũndũ ũcio maguta, ũtige agĩcangarara. Itĩrĩria mũini ũcio maguta, itĩrĩria mũhunjia ũcio maguta, itĩrĩria mũthuri ũcio wa kanitha maguta, tondũ Jehova nĩ atĩaga maguta marĩa magũteithia. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ merũ. Mweri 24 tũcemanie Karatina
kanitha-inĩ wĩtagwo Blessed Nations Assembly. Kũu nĩkuo ndungataga na nĩkuo Kameme TV ĩgakorwo. Twĩna Martin wa Janet njĩtagwo Pastor Ben. Ngai amũrathime. Hey!